Rĩ nĩguo rĩu wagaga nginya mathaa mau ma kũrĩa ũhurũkĩte. Mathaa ma kũhurũka makaga. Yes. You see, etũmoro tũmwe, they will tell you about the paradox of life. Kĩndũ ta rĩrĩ, as simple as beddings. Yes. Eh, ĩtagwo mĩarĩro kana ĩtagwo ndũ? Beddings. Tondũ matama meho we na matigĩkorwo me mega. You see, mũndũ akĩanjia maica rĩ, you start with something as basic as a bed. Na kũrĩ andũ manjagia maica na ũrĩrĩ wĩ mũtheri ũtarĩ matere. Yes. Ona nĩ ũkwamba weherie mĩaro, ũkomage thĩ ũrĩrĩ thĩinĩ. Actually, you can start as low as ona ũtarĩ ũragĩa ũrĩrĩ rĩ, ũkamba ũkeigĩrĩra buro-inĩ. Wega biũ. Na gũgakĩa. Wega Na biũ. ũkaumagara gwetha. Yes. And nĩgetha ũthime rĩu harĩa ũrĩ rĩ, beddings nĩ cideterminaga mũno ũkinyĩte ha. Icio na wanjia wagũra mattress ya mbere rĩ, kĩũndũ kĩu nĩ gĩtũmaga mũndũ aigue you have conquered. Kwanja ũthiĩte supermarket kana ũgathiĩ gĩkomba ũkoherwo mattress wega. Yes. Na nĩngũka harĩ mattress iria itohekaga. Ũkoherwo muoto wega na ũkarĩhio maya merĩ. Na nĩ matatũ handũ ũrĩhaga 50. No tondũ nĩ mũkondoro ũkarĩhio maya. Mũkondoro guo nĩ ũrĩhagio goro. Yes. No naguo no ũre along the way. Oh, ĩĩ. Oh, tondũ nĩ nyagĩrĩire ũguo. Rĩu rĩ, mũthenya ũcio mũndũ nĩ akomaga toro ũrĩa wĩtagwo rĩrĩ usiku usingizi wa mtoto. Yes. Meterero. Wagũra mattress yaku ya mbere na nĩ kwanja njerũ. Njerũ chwa. Yes. Ĩna wanga. Because most people at that level ũkorwo na materethi na kĩndũ gĩtagwo mũrengeti wa mathikuea. Mũrengeti. Period. Icio nĩcio beddings ciaku. Na wĩ sawa. Na ũkomaga. Actually hĩndĩ ĩyo nĩguo wonaga mathaa ma ũrĩa wĩragwo ũgakoma tene. Yes. Nĩũgũkoma thaa 3 nĩ wĩigĩrĩire wega ũgakoma a good 8 or 10 hours. Yes. Ũkarĩkia. Na hĩndĩ ĩyo wĩna mũkondoro rĩrĩ ũrĩa waikaranga thutha wa mĩeri 3 rĩ, nĩ ũgwĩcora mĩaro rungu. Waigĩrĩra waigĩrĩra ũrĩrĩ. Yes. Tondũ ti high density. Yes. It's very low density. Ũũ atĩ ona ũngĩgũra ũngĩ rĩ, ndũteagwo ũcio ũigagĩrĩra igũ igũrũ. At that point ndũrĩ nginya macuka. Yes. Aca, we wĩna mattress rĩ, na wĩna mũrĩngĩti wa kwĩhumbĩra rĩ, you are very much okay. No, actually most bachelor iria ũkoraga atĩ ena cuka, macuka matatũ wa kwara, wa kwara rungu rwa mũrĩngĩti na igũrũ wa mũrĩngĩti. Ah. No. Na kwanja agatak wega akara. Ũrĩrĩ ũcio wa at that level rĩ, ona no mũrĩngĩti ũhũraga iteke ũkaumaga. Ũkaumagara. Yes. Wacoka mũciĩ akĩrĩ ũkwĩigĩrĩra. Wagĩkinya handũ rĩu ũkagũra macuka. Yes. Ũgoka rĩu ũadvancĩte. Ũadvancĩte. Ũgacenjia nginya ũrĩrĩ. Ũkeheria ũrĩrĩ ũrĩa wĩ mbarobu haha ya watigana. Na gaberebeti. Gaberebeti twĩrĩ. Na gacicio ga kwĩyona. Ũgacieheria. Yes. Acio rũka advance nginya rũbaũ. Ũrarĩ mũkĩma rĩ, ũgoka rĩu paini. Yes. Ũgathiĩ ũguo nginya rĩu maho. Mahogany. Maho, but mahogany is way later. Way later. Yes. Nginya mahogany-inĩ rĩ, nĩ ũthiangĩte. Nĩ ũthiangĩte. Hĩndĩ ĩyo wĩna nginya iria ciĩtagwo throw away pillows. Yes. Ti pillow pillow ũkomagĩra nginya kana na cabaci. Pillow rĩu ũreta pillow. Ũgĩkinya mahogany-inĩ rĩ, wĩna nginya seti cia beddings. Kĩndũ gĩtagwo duvet. Yes. Na ti ĩmwe. Ti ĩmwe. Ũgakorwo harĩa wardrobe-inĩ rĩ, wĩna duvet ta ithatũ. Yes. Atĩ mũthĩ no uge ngwĩhumbĩre ĩno ya ngire, ya mburaki. Nginya nĩ ũrĩ duvet cia seasons, ĩmata, ĩtarĩ mata mũno. Yeah. Very late and you wake up so early. Ndũkona ũrĩa weciragia rĩu wonaga movie-inĩ. Atĩ ũgakira ũguo kaguoria curtain. Kauga atĩ sun kissed. By who? You are too busy. Too busy. It's a paradox and irony of life. Yes. Hiti ũrĩrĩ mũkoiko. Rĩrĩa rĩtagwo wa bono. Wagĩa nginya rĩrĩ couch ya bedroom. Nĩguo couch ya bedroom. And I doubt anyone ever sits in it anyway. Ũrutĩte mahinda mau kũ? Where? Ĩĩ. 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 It is just there as a decoration. Ĩĩ. No ndĩraiguire kũrĩ karĩa ga kwanjia. Ĩĩ. Ona gũciarana ũgĩthiĩ kũndũ nĩ raithi. Ĩĩ. Nĩ ũrĩa gatoro kau ge chama. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Okay, gĩtanda kĩrĩa waikaraga ũkaigua when you dream violently Ĩĩ. nĩ mũkima naguo nĩ ũrĩagwo nĩ mburugunyi ũkaigua ko ũkaigua haha njohero-inĩ nĩ wahorokera. No menye hĩndĩ ĩyo mũndũ akomaga toro mwega Ĩĩ. na probably wĩ nyũmba nginya ũigaga gathuburia Ĩĩ. nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtatire Ĩĩ. ũkaiga gathuburia harĩa magũrũ-inĩ. Mwega biũ. Ũigue ũtukũ Ĩĩ. no toro Ĩĩ. no kũhehire biũ. Ĩĩ. No rĩu rĩmwe mũndũ nĩ aigaga gathuburia kau akaiga ũkaigua oka kaihũrĩte. Ĩĩ. Rĩrĩa kaihũra ũgacũnga Ĩĩ. ũkegarũra ũgakang'aũranio rĩrĩ. Ya, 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 ya. Rĩu wataimaga wa notice kũraura mĩtwe-inĩ Ĩĩ. ũkagarũra rĩu protocol. Ĩĩ. High table rĩ Ĩĩ. ũkamĩroria na kũrĩa magũrũ-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, wakinya nginya bedroom ĩna AC, Ĩĩ. climate control, Ĩĩ. gypsum, Ĩĩ. ũcurĩtie nginya chandelier. Ĩĩ. Mathaa mau ma toro ndiũĩ kũrĩa mathiaga. Wa still Yes. ũgĩkorwo na mathaa ma gũkoma Ĩĩ. nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩnamo mũtũrĩre-inĩ rĩ Yes. ndũrĩ nginya toro. Ĩĩ. Ũkomete ũguo rĩ ũkaigua rũgiri rwa thitima rũramba. Wiu, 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 wiu. Kana ũkaigua German Shepherd yamba. Hu, hu. Mathĩna ma mũtũrĩre-inĩ makuimaga nginya toro. You see the foundations of life. Ĩĩ. You have not much kĩngĩiywo. Ĩĩ. So you can sleep like a baby. Ĩĩ. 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 With the innocence that ona mangĩũka megũkua kĩ. Rĩu ningĩ rĩrĩa wagĩa. Ĩĩ. Nĩ ũhandĩte mũkondo hau makondo merĩ makagwĩra ngari. Ĩĩ. Aramu. Nĩ warahũka. That is life. Kĩonaga mũndũ ahĩndaga ĩtatũ ya kuona toro. Anyway, it's a paradox of life. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo kuga atĩ ndũragia mũthenya ũgakia rĩ ndĩage hurũkĩte. Ĩtagwo wishful thinking. Eh, But again, Ĩĩ. kaba wĩ nacio Mm. na wĩ mĩhang'o-inĩ Ĩĩ. gũkĩra ũkorwo ũtarĩ ona Ĩĩ. kaba gũcigĩa Ĩĩ. mũhianage na toro. Ũgiagwo nĩ kũgĩa. Yes. Ĩĩ. Ah, ĩtha inyanya na bote ho. Ĩyo nginya wĩna night gown. Night gown. Ĩĩ. Ĩrĩa yohagwo haha ũguo nĩ athũngũ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Na maratũ marĩa me maitho hi. Ĩtha inyanya na bote ho.